ndo ti murigo andu othe mangikuwa na ngoro yako ona ngira rucine tungia yariguga you have a heart of gold we ngoro njega muno makiria no mbere ndaya tukimenya uri utarie na twana twaku good morning ohana atia ndi mwega muno no ndirakuona online no nguona na ngona ka watwikire MC gutiro ndo itekaga turahitana na ngima na miena yothe nyonaga magongona maria ureka ri ni makari muno ndoka gutinia keki Sadi nice it's okay it's fine karibu sana asante niguo ni kwenda na inyu kumugeithia team Rikiratha yes kwenda kugara ho no ciothe no citu team Rikiratha niguo kuma producer directors inyu othe nginya kihumo na ona tugiukire tene ona indino mwina ndagitari Dr. Betty ya murata wakwa ne gukaigongona niguo no ndagitari muthaka aterere ndiraigua ndina handu hena thina ni kwenda thondeke gutie mundu ungethura guthondeka ni ndagitari muthaka na ngoro njega muno na twakigua maundu nginya mangas kwereruka ne tuthomithagia niguo riu ri ngwenda kugeithia muthikiriria na mwiroreri witu hari ari Kenya na kuraya na Kenya ni njitagwo Evangelist Masenugari ndi muhonoku ni nyendete mwathani ni ngwenda gucokia ngatho cia mwanya muno kuri family itu ya Media Max ni undu wa support na kwa platform ginya directors na CEO witu Ken Garuya thank you so much na my colleagues ni undu wa wira uyu no muheaga hinya wa kuruta na tariu nyuma guku gwibanga ewa inakaraja ne ndauriirwo ni producer ndambire ngirwo ni producer mucai niguo mukenjeta cwino ngicoka thutha ngihurirwo ni producer Muriuki wa gwibanga niguo we no uge ati we mwite atakire cwi mwe riu ni gukira niguo ndiroka turari na show njega muno niguo na ndiramenya no gukiroka niguo na ni ngatho muno ona ni gututia tondu mahinga mathaa ma gwibanga mo ni maceragirwo muno na no muthi wa kiroko tene na woka na twana ndoka na twana turembo tavegaga ladies first ngai ni aire extended family na ni maragia sasa kila mtu ko no kito ikane mekumenya ni karia kanini kota ni gutwariria sasa unaitwa nani? Naitwa Angeline nani? Angelina Nanjala Simio. Nanjala Simio. Ucio ndagikimenya Gikuyu karibu sana. Neo ya nini kama nio we mwega? Ona baru ya kudoi. Okay, niguo. Wewe ni mrembo sana, unakaa vizuri. Asante. Na una glow. Hebu salimia mashabiki wa ile kamera number 3. Niwaambie mlikutana aje na Nungari. Kwa ile tu kamera mmeangalia. Habari zenyu watu mnatuangalia. Asanteni sana kwa kuwa mnatuangalia. Mmechukua time yenu mkakuwa mnatuangalia. At first time tulipatana na Masenongari vile sisi tulikuwa tunasoma. Tulikuwa tunakaa kwa nyumba, tulikuwa tunasoma na hapo ndo Mungu alionyesha Masenongari. Na Mungu akamsaidia akaweza akatupata sisi na akatusomesha mpaka sasa hivi hapo vipi tumefika. Mlikuwa mnakaa wapi? Tulikuwa tunakaa kwa plot ya baba ya Masenongari. Limuru. Okay. Huko ndio mlikuwa mmefungua kwa nyumba? Ndio. Huyo hata mlikuwa wangapi? Tulikuwa tunakuanga watatu. Wewe ni first born? Au wengine ni wangapi? Wawili tu. Vijana ama wasichana? Hata tuko na wao. Wako hapa. Okay. Ulikuwa mdogo hivyo? Nilikuwa mdogo. Haya, asante na karibu huku kwetu, tutazidi kuongea. Asante. Na ndona wina kage na kwa we mami watu anatuingi. Angalia kamera pale. Wasalimie hapa. Unaitwa nani? Moses Shege. Tusalimie mafanzo wa bia. Sasa ni. Haya. Akupwa ndero kwa ndio wa Mike ndio wani gukora kigoria tagwo Mose niko kari na gaka gatigitwo kana gaka ri tikia ndetirwo ni andu maziwa gatigitwo kwa mutumia ti ndekia ni gwake nyumba koguo andu ati ni mamutigagira ki twana haria kia mumbi ni mamutigagira twana riu uyu wathiri agitigwo biu mieri 6 we kuma mwa wa mutwara ku ndehugurire
na agithii riu na wari anga mathata mao na mathina mao merutaga na mwana uriku no tondu nyina ndanamugira na nio maramwikira maundu mothe riu mwana uyu na ni kani riu na ndarigagwo kandu matari tha tondu warora uria wa kuhurwo ugacaria ukaga ni ndahe rugano ndambire kwandikirwo message ngirigwo hau mwana wigana uguo ati auragwo na giboko kia njaga ui akinjira andu acio makinjira no ngari wa kurescue mwana ucio yes oi niguo ahuragwo maitu labda ulifanya bad manners niguo riu ri riu ni wakwaria niguo riu ri niguo mwana uyu nderirwo ni egukua waga kumurescue ngiuria andu acio atiriri ngai mnyo mutangi famia ya nyumba iyo mwe mwana muthuri mumathai muru muno riu ni ngamwira riu ni ngihuthagira magic iriku no ngai ni andeithirie na ni ndirikanaga ndatindite nyumba ndi murwaru ngigua ngai akindirikania uhoro wa rugano ruru ngihurira andu acio ngimera mwana uria ni ateithikire ari o kuu kinjirire ni ha na matirenda kuonwo of course riu ni ndagithire ngigira kia mumbi ngiripoti borithi na ngikora OCS madam mwega muno na kihe thigari igiri riu ndathie ri ni ndakirirwo nginya nyumba ngithi ngimakora gaka ndagakorire handu gakona hindu ni kanini riu kwari na ciana ciake koguo ndamenyire gaka mwana ureke ngwire tondu followers akwa Facebook ni moi mwana uyu ona ndaragia nwi mose ni ndamwire ritwa ahurirwo mwana wamenyaga ritwa rikiriganira mwana uyu ahehete nginya kahia guku ndacenja kari kahehu ikuhuta ndamugurire yogati anyire yogati iria nene ici kugiriria nginya conageo ndamutwara riu ni ngira madam OCS atiriri mwana uyu ri ni ndireigua kumutwara kiria children's home kana gaka uria kahana gathi children's home reke ni kahe no nginya kambe karorwo wega reke thie nake reke thie nyambe ndimutungate na njethe andu ao kumutwara ku na njethe andu ndathire nako gwakwa na ni njokagiria ngatho family yakwa na aciari akwa ni ku embrace mawira maria njikaga ate ndutaga mwana ungi mwikira Facebook ngianjia gwetha nyina nyina ngikirirwo na ngimuona akiuga atigire mwana ni mathina ona ikaraga gwa kuheo ahostagwo ni andu guo kuraririra na nyina ni akuire uguo ndari nyina ni kiumire kwao haya ngimwetha tukimiti tukionana mwana nenda kuona nyina amwona akarega biu nie nyina ngimwira atiriri Kenya mbe guikarire na mwana uyu na nitugubanga uria maundu maku guikara nie na aratakwa followers tukimukomborera nyumba Zimmerman tukigura indo cia nyumba gasi uriri ndeka gicoka ngimwikaria thi ngimwira atiriri wiciria uria ugwika tondu ni ngwenda wikare na mwana waku hakuhi ndukanamutige kundu ta kwa kiuga no endie thoko nini ucio tukimwigira thoko tugicoka ngimwira atiriri tondu kuu kuri andu aingi tuona handu na kuu 44 twari nginya thoko gastore na stoko ngimwira tondu kuu kuri andu aingi ri ruga githeri ngigura mathagiri mathaburia na andu no kayona ndeko guothe ndaimire ikarite na mwana ndeko muoya mwana ni ndamutumaga kuu ni ndaugaga atwarwo no kanya ri hurira iritu kwa thimu irai mwana uyu ni mwana mwege muno ni uraigua ni araria ni araria no riu anjirie kwiaria gia freedom kama kagoguo akianjia kunjira maundu kuria gwao gukagwo ngiona mwana une utuika spoiled akinjira uriri umwe komagwo no nau ngiona riu ona no akuripuka ni arikatia ni ariaria ngita nyina ngimwira Moseri biso ramuonia ti njega na riu ri mwana uyu ri tondu na ndakune ucoka gwitanira ri nini ndikwikire murehaga hari okwenda na ni hindi ni ari acucu kana matata mao riu ndari aranyonio na umutumia uyu okay kuko no we riu no we njui
niĩ rĩ nĩguo ndamwĩrire ndakĩmwĩrie ndĩmũtwaragĩre mwana agĩthiĩ tondũ ngĩmwĩra agokaga rĩmwe gwakwa ngĩmuonie nginya gwakwa na ngira andũ akwa na family ngĩmoya rũtha ngĩmera mwena riũkaga kuona mwana ũrĩkũ ũyũ oka makĩhĩtania nacio tondũ aroka nĩ akuire indo ndekũhũrĩra ũyũ nguo makĩnjĩra nĩ ũramũtũrĩkia rĩu no nakĩona kwĩna thĩna ngĩcamania nake o handũ ngĩmwĩra rĩu nĩkĩ ndagĩkwĩra ũkona mwana nĩũkuire yogati ciake nĩwĩkire atĩa ndũrahũrĩra mwana nguo ndũrateithia nĩokire uga nĩ mũrwaru ndĩmũtware thibitarĩ ndingĩhota gũkũrera na ndereu mwana na hĩndĩ ĩyo wĩra rĩ nĩwathirire ona ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ indo icio kũrĩa ciathire rĩu no amenye egũcoka anjie nĩaga rĩu ona ndamwĩra mwana ndegũka nĩegũcoka kwanjia kuga ndamũtunyire kĩ na nĩ tũgũka hau na nĩ ngwendaga gũkũria mathĩna maya ũkoranaga namo mangĩ tũgĩthiĩ na mbere na ngona macambĩki mekwo mũno thĩinĩ wa mũtambo mũndũ ũgwĩtwo Rose Wambui ũkiuga keep up the good work Muhesh your best long live Nũngari you are a great lady na marakiuga ũrĩa matwaranĩte nawe na nginya marakiuga mũndũ ũgwĩtwo Moses and Angeline are all grown and looking amazing na aya nĩ andũ matirithanĩtie na nĩ njũĩ mwana na thabarĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Nũngari koguo na nĩ akĩrĩ na foundation arakĩambĩrĩria nigetha wĩra ũyũ wandandũke na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩigua maũndũ mau mothe no mbere ndaya we wĩ hau no ngenda kũgeria mũnyaka waku ũgerie harĩa thĩinĩ wa 137171 account wandĩke ndemwa K na wĩkĩre ciringi ciaku 99 rĩ ũgũtũma ciringi ngiri ũkũhotana ngiri 10 kana ciringi ngiri 300 ngiri 10 ta bonathi ciringi ngiri 300 kana ciringi ngiri 100 nĩ kũgeria harĩa thĩinĩ wa 137171 account andĩka ndemwa K na wĩkĩre ciringi ciaku 99 na ũrĩa ũkĩgeria maita maingĩ rĩ nĩguo kuongerera mĩeke yaku ya gũkorwo gĩkĩhotanĩra twĩna Nũngari agakũithio mũrigo to wa andũ agima tondũ Nũngari arandehera andũ agima haha marwarĩte na nginya wa ciana na nĩ ũĩ ciana ta ici kũrera tha ici nĩ wĩra na Nũngari ndakorwo ũguo ngona weta warĩkĩtie kũrera tene rĩu ningĩ mwathani nĩ gaca wĩna mayũ matigarĩte ma kuongerera ndĩreciria ona nĩkĩo aheire twana tene yabangaga mũndũ o tene waharirio o tene na nĩ tũgũkahe mathĩna mau ma gũkorwo nĩ andũ nĩmaiganĩrwo maramatunya ciana lakini nataka kwanza tuongee na Angeline. Angeline, ndio Nũngari akuje kuwachukua, ni mashida gani ambazo mlikuwa mnapitia huko Limuru ndio mpatane na yeye? Kwanza tukukua kwanza tunakaa Limuru. Tukua kwanza tumetoka Eldoret kwa familia yetu. Nao watu wako wanatutaka. Okay. Saa wakadanga. Ulitoka Eldoret na mama na baba ama na nani? Tulikujiangwa na baba. Vile akaambiwa ati ukuje watoto wako wako police station. Alikuwa anadanganya huyo mama. Ndio ili hakuwa anataka kukaa na sisi ndio ili tuende. Saa next day ndo akatukujianga wakimdanganya ati tuko police station. Akakujanga akatuchukua ndo tukaendanga saa Limuru. Tukakaa huko. Saa tukua tumeanzanga shule. Sasa Nũngari akakujanga akatuchukua na akatusomesha. Ilikuwa mama mgani huko Eldoret? Ni mtu mnajua, ni mtu wa familia ama tu ni mtu mlikuwa mnakaa na yeye? Huyo nasikianga Michael alikuwa anamuita mam. Michael ni baba yake. Oh, baba. Sio namuita Michael. Oh, Michael ni baba. Ni baba. Okay, aha. Alikuwa anamuita mam. Alikuwa anamuita mam. Okay. Na huyo sando alimwambianga mko police station. Tuko police station atukuje. Sio mlikuwa wadogo sana. Nũngari nigetha tugucoke hau nigetha tunyitanie horo waku ni watunyocia nari aya nao wetirwo no aya na horo wao wahanaga atia aya ri baba he handu ari tunyumba okay baba mũgũciari okay nĩkĩo waigua uga rĩu ri niĩ ngĩrwo magĩthi makĩra mami andũ makĩra mami makĩmwĩra atĩrĩrĩ gwĩ twana tũhingagĩrwo kũu na tũhingagĩrwo ithe agathiĩ barũa ona kwĩ hĩndĩ ategũka. Hai mami akĩigua nĩ ũhoro ũrĩkũ agĩthi nginya kũu
riu ri tondu nona nginya ti Agikuyu ri riu mami no irio matwaragira akauga kaka ni aria me hau magutuhingurira tondu ndwamenya mundu uria angiria ati riu mami niguo acokire akinji ndikirwo ni andu na mami acoka akinjira igeria maci uria twana tu gwika atia ugututeithia turatuhingiritwo nyumba niguo na uyu ri uyu ari munini niwe mukuru kau kanini ri na grade 2 ri in fact gatigirwo gegakuonga ona kari karwaru riu ngiona ngira tukiaria na mami na baba makiuga atiriri riu twana tutu ri twatwarwo ithe hindi iyo ari kuo ngimwira twana tu ni guoya tututeithagie ari oho na tugitikaniria uguo na ndoya ciana riu kau kanini ngira mami aikare mami tukirikania na mami aikare nako tondu kau no gukarora mami riu rauga nie mami no gatwara nginya thibitari na niwe ugukarora tondu mwana ucio no mutigire muiritu tonire no andikirwo mundu guthuke na tukianjia rugendo na riu watuoya itheku ithe riu ni agwitikira moe ni etikira okay tondu ndari no riu arauga we ni uhoti atari na ciana ici ni acitigite anga kwa nyina anyina mamu wao ni Mugikuyu uria itari ndona wa Warubaga no ritenda Elbago no ritenda menyire acio maitu waya ni njui na tata umwe wao riu aya ri megucoka matwarwo ati ni kuma kwa nyina matwarwo na kuu Eldoret anga kunduka ni Eldoret matanirwo borithi ithe no gucoka amagire riu no igua nake ithe atiga mahingira ni mathina na mamu ndari handu aroneka ndari akimatigire riu niguo ndakiambirie uyu akiambia nathari nari muhitukirire agirirwo gukorwo kindu 1 na riu grade 6 sasa grade 6 unaenda kufanya kapsea ile ya CBC very nice nake Kevin anaingia 4 grade 4 na huyo mdogo na anaingia kanali so mase urenda kuja wikaite na ciana ici for more than 6 years yes wow maria nini na matiari na health njega na ngikiamua guikara nao na ngimaposti twethe nyina na ni hindi mwaka uyu niguo aronekire hindi atwathuranaga ri hindi ya siasa ri ni kwai na rumors na Ngai ateithagia andu matie gubangira andu uru ati ciana ici kidnapo njirwo ni trafficaga ciana ici no urahorwo bara tondu wiho iyo ri iyo no nzizi ni anjikirire stress tondu ndirageria ndirenda kwira mami direct tondu kwari uyu na kanari temakidnapo njirwo ni trafficaga ciana riu me kidnapirwo kuria marikara na mamu wanyu Masario pole sana oro ucio ni unduraga muno na ti wega ndukana thondekere mundu propaganda kwanja ingihati andu na niguo ndonire ndimarehe njethe andu wao nigetha riu gukimenyeka ni andu ani mari andu na wao kari ni ona nginya cifo wa gwitu ni uyu horo waya tondu no igua no nginya wire uniform andu a thirikari tondu baba wao wari kuo na noguo nyina wa uyu nake noguo nyina wa uyu pole sana ekuga ati ni ndamutunyire mwana o mamu wao ne gucoka okeriu ningia kuhure bara ni ona twahithire nginya borithi Kiambu na tondu iho no wahurite riboti borithi ukioya mwana uyu gutiri mundu utoi no ningena tondu ona children office ya Kiambu children office nyingire turutithanagia wira ona Mose akeba nginya agitwaro nginya children's home na mwana uyu ni riu kuu arauga uguo maitu ucio ni cucu wa nyina
riu ndimugiraga hinga tondu riu ndonire gwakwa ona itari kuo ni agurutwo niguo ona ndathakaga ndamahingagira nginya kana ari ndathire thukuru ngira mwarimu akarorage muno tondu no igua ni gwakiri na mibango iyo riu na ni uru muno ati no ucarie giti na kugera ngero ciana ta ici ni wari undu muritu muno riu ndona cucu waya maitu wao no wa maitu njui augire ndari na uhoti ndangihota guikara nao ona hindi tata wao sister ya nyinari okari na no ni nguruta fare ni marathiite last term mulienda kwa auntie kwa cucu kwa maitu na tona meguthii ni ndamaneire irio tondu igua magua matire na uhoti riu ri uhoro ucio no andurire muno riu mwana uyu ri aumire moko-ini makwa na njira iriku na no nzizi tondu mwana uyu athire no ni thomithagia ona thukuru wa Ndabibi ni uwi athomaga private Ndabibi Naivasha mwana uyu ni nguragira indo ciothe ahinga ngamugira na no thia kumurora kuu na mutumia ucio kuma airwo ni ritwo ho ni negligence ngimera matikamuohe na agithia akiuga ni ariroraga mwana uyu eriga mwana uyu hindi iyo maitho ona kuu kwao Naivasha nowe mwana uria arika ni ari mwana ungi tuiguaga ni agiire mwana Nairobi riu ri uhoro ucio ni muru muno mwana uyu akoretwo ona nginya kwari kiundu kiuru muno tonana ni arigwo gwathia atia na guthiaga guthagathagio riu ona gucoka kumenya nyina uyu ritwa riria atuheaga ati Dorokasi twokire kwirwo etagwo Bethi koguo ni ndauragia Facebook Dorokasi somebody no wetagwo yes hiyo aikariwi kapo kwanza kwa hiyo aikariwi niguo riu ri ndari arora mwana uriku mwana riu araingira grade 1 na ni ndimuthomithagia mwana u maritwa ri aturite na ritwa Mose ndathi kwa maitũ wa na Mose no wa muheire riu ndio twatwarana uguo ri niguo ningi nda post rugano ndaheanaga story tondu ndakamenye andu ao etuo ndakimenyire andu ao magiuka na maitu ucio no ageragia tondu nona arere wa Mose maitu ni maitu no amwitire maitu no amwitire maitu tondu nyina ndari nyina nona maitu uyu arerete nyina na riu arenda kurero ni ndanyita na riu nona niwe uroraga Mose tondu ndamwirire ni kabatu Mose ndegũikara children's home nie ni ndiri muroraga na maundu mothe Angeline najua imekuwa safari mrefu sana lakini venye tuko hapa na Nungari unaona alibadilisha maisha yenu una imagine kama angekuja huo time wa rescue ungekuwa wapi? Tungekuwa tumeanza shule sasa tungekuwa tumefika hapo hivyo ni Mungu tu ni Mungu alifanya mpatane na yeye na mnamuombeanga mambo inafanana aje mnamtakia mambo inafanana aje? Tunamwombeanga mambo mzuri Taya siku yenye alikuwa anatafuta kiti kwa tunamwombea Mungu amsaidie apate sababu akipata hiyo kiti tu ni Mungu alikuwa tuna yeye Nugaridio kana hi onu ndugu congiririe tondu ndirona nginya mundu akiuga guikara na ciana ici ti ciana cia kundu wa mbere tondu ciana icio na ti agikuyu ni kuonaria turi athakame mwe either way kana ni rugeri kwaragia nona hii nikienda kwa ndandura undu uyu nigetha at least ugie na capacity ya kuhota kumakoma tureke ni no nda imagine ona kibesha undu cukuru yoyu irio ciana ici raria ndamenya toaya turona na ni njokagia ngatho na ni thirikari irariho ni giti kiu ndahetwo yes giti kiu ni kiahotithirie kuruta mawira na nikio ndonaga na andu ni moi ona gwitu ndonaga nikio ni matanya makwa mari o uguo na kugeria uria ingerireria andu eri atatu tondu tariu ri ndi thirikari ni ciana ici ndingiakihotire kumathomithia yes na itekugia andu tariu tukiaria mari maica ni marituhite muno na ni turetikia no kurikiagira no gukwagira riu ri
tara riu wengi kuhoya mbia uriona maku na andu mariona mataro mao uriona maundu maku riu ukona atiriri tariu he ciana nyingi muno nginya cia andu me ngafu aria ndanateithia ci secondary ndaheaga basari hindi iyo riu nona gastrain ni ndonaga no ndeithie na ndeithie nyingi no ni gwagikaririe uguo riu ndirakiona atiriri andu o partners andu aria mandeithagia na ni ngucokia ngatho na Ngai arathime andu acio muno tondu angi ni ona ndimoi na ndiri ndamona na nio marabangithia angi me mabururi ma nanja nio maturite manyitiriire mwana uyo na ndane andu manenda athie na kuu Mose ni mwendo ni ende muno athie ruraya niguo ona ta hindi yo kiundu kiu Mose uguo kukigucanio kuri andu ona marwarie ni ndarwarire ngikoma thibitari ndakomire thibitari riu ri undu ucio makanjira foundation ri ni gututeithia tondu ni rescuaga tariu he program njekaga YouTube to githuri ni kia nungari andu mena ma challenges tondu ni ndiwe niki Ngai aheaga ona kuria guothe ndanakorwo media platform ni humanity o mathina ma andu na maingi riu ni ndonaga no te guteithia aingi na kiuguo no gutikiri na thina tondu gutiri ihinda ria Ngai na Ngai enjira nyingi ito no turagithii na mbere na maundu riu ni ngona ingikara mwena wa foundation ni tukuhota guthii na mbere na andu aingi mateithike foundation no kumita o masi no kumita atia masi ministry ya tha okay na riu sade ni gukumariguria ni gukumariguria masi foundation ministry ya tha ati iture tondu na ndigugitura thi no nyende undu ucio ugatura wikagwo no ririkanagwo tondu ni ministry ya tha niguo na tariu hakinya ni ciana na kiria kirahutia muno ni riri ino ciana itikoragwo na mahitia nugari tamaka ciana mundu acirehe thino ciana ici ciena right ciena ni haki yacio gutura guthoma kuihumba wega na riria muciari akorwo ithadaki na tariu mwana to nwi ndoi nyina unajua mam alienda usikiangi hata rumors ya kukuja atakuja ama ujawahi msikia tangu uzaliwe? Ni vile tu alikuwa na sisi muda mchache peke yake. Unamkumbuka ama ilikuwa unaweza mjua? Uwezi mjua. So tare utakanari gatio tunaona kali gako alikuwa mdogo uyo riu niwe mukuru niwe hii woi na alikuwa na kiario mwithi tondu gikorwo isiradi mwana munini tare marari kuo aigua ati matigacoka ngamwe acio ni andu ao tiri ati matiguthi na kuu kuria mathiite ngamura ni andu anyu na ithuĩ turi anyu but no ciana reke ngwire undu nutaga na ciana no wihenia no uhenia andu aria angi no roho wa ciana ndungihenia ciana ikiundu kiu na ona utekwenda mwana ni amenyaga kana ona ungikorwo tondu njugaga atiriri nugani na tondu gutire mundu atageragira ihinda-ini iritu no muciari rimwe ni abatara agakua na mwana ona gikorwo ni uraika taru ugaikara na moci uyu uri sacrifice iyo taru ni menyaga nyonaga aciari aitu mami na baba uria maturerire ni matua macani na mathina maingi ugikinya na muno ati urona uria mwaikaraga ni kwirutira merutagira kundu kunene na ni magerete maruo maingi muno magiturera cukuru mutare iratu no ni urainuka kwi muciari waku mukararira ukona baba ni arageria ni kuraura nyumba mami ni arageria turakoma thi ni marenda ona ithu tugioriri yani ona ndiendaga kuririkana effort ni njugaga atiriri ni ndionaga kindu ngirugamia gia kuga ati utigite mwana waku na hindi yo aciari tutaru ithu twareragwo turi igana 6 na haria maturerire ni kwihotha kunene muno ni ona tikaba ukihoyo teithio wina mwana waku tondu riri nugiyo tukiaria cia foundation ciana ici nguraro iria ciena cio ciahota gukorwo cinyima uguo ni turahota gucirera na ni no he nguraro ingi igiaga thiini wa ngoro citu nguraro ciena ruo tondu imagine uragerera thina uria wakurehire thina uri acoke agutiganirie koguo ona emotionally ciana ici ni ikugia na no na baba ona acokire akiwathie ni athire onake ni anogire
riu ri no agithie ethe kiria especially ni njua ndikwenda kuga ati maithe tuge matiagirire gukorwo na mirigo no mutumia ni kwi mathabu njikaga ni ngarigwo ni mwana ona nyonaga mutumia mikire ya njira-ini akomete na twana twake Taru haha nja wa Naivas ugithie wakora mutumia urendia turatathi taru ndirakorire ngihunja wa Naivas ona kana kanini uramuria kana kena mieri igana akwira kena mieri 2 we wagura karatathi wa mutigira 50 idio no ni atindika muthenya ucio mwana mutumia ucio ndatigite mwana wake ndirathi o uria gwikuritu no tondu mau tutire na control na muri Nungari Foundation wajina ni ukoretwo ugibatara uteithio mundu ungenda guka guteithĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ angĩhota gũteithia na ũteithio wa njĩra hana atĩa rĩu rĩ wa mbere nĩ ngwenda kũmetĩra othe thĩinĩ wa kũrĩa Ruiru Stadium Waiga tũihũre stadium ngenda mũihũre stadium nĩguo tũcokerie nĩ mwaka ũrathira nĩ wega tũcokerie nginya Ngai ngatho wĩra ũyũ nĩ ndĩũrutĩte na mathĩna maingĩ mũno na nĩ rũgendo ndambirie tene mũno na no nyende tũnyitanĩre twĩre Ngai nĩ wega wĩra ũyũ nĩ wa community wĩra ũyũ nĩ wa andũ nĩo maheaga mahinya rĩu ndĩigua followers nĩ maramenya Mose moya yothe mamoĩ othe na nĩkĩo na wĩra ũyũ ti wakwa nĩ witũ na kĩ nao wĩra ũyũ nĩ witũ nao nĩguo tũthiĩ na mbere na kũũruta na kuhe hinya wa kuruta ni tugubatara finances nĩ moĩ ciana nĩ nyingĩ mũno ciana icio nĩ moĩ nĩ tũrĩ the boys nĩ maciũĩ Ndenderu boys nĩ kũrĩ ciana ngimarĩtie tarĩu ona rĩu ndĩrĩ ona Njogu harĩa pipeline akamwana ndaheire lift nyumĩte Heavens Gate kaumaga hau gokaga thukuru hau gakainũka magũrũ na toko nyine ciana mũgwanja rĩu kana kamwana kau getagwo Irũngũ ona kaumaga Friday ngĩmera tondũ Friday nĩ mũthenya mũritũ nani ngĩmatũmĩra mbia magũre indo macereke nĩ ndaimire haha ngĩtwara Njogu na aragimara na Ngai nĩ mwega nĩ araumire na to ũcio nĩ ciana nyingĩ ciana iria ngimarĩtie kwĩ tũmwe he kamwe kanjaririe gaikarĩte mĩaka 2 after gwĩka class 8 atagimarĩte ndendaga gĩthomo endaga kwamba kũgimara rĩu e form 2 tondu njui maundu nĩ maingĩ kuguo nĩ kuma thaa cigana mũndũ ũreta gũka gũkorwo nĩ kuma thaa thita cia tũgakorwo kũu na gũkorwo na maũndũ mega mũno na ciana icio ciothe nĩ igoka nĩguo nĩ acio othe nĩ magoka foundation akĩrĩ yao nĩguo nginya rĩu Mose ũyũ nĩguo na nĩ kwenda tutirihe tondũ mathaa maitũ tũngeretie mũno Angeline tunamalizia lakini naweza taka kupatia hii chance uongeleshe mtu ambaye anakutazama na pia waambie Nungari kitu na pia hiyo siku si utakuwa Sato kwa foundation Sunday si utakuwa ongelesha mtu anatazama mwambie kitu tumalizie. Anya tutazama asanteni sana. Mungu awabariki kama vile amesema yeye ni shepherd wenu kwa Psalms. Msiwahi kosa kitu kwanza kama our mom here Masenokari. Nasikia wenye wanasaidiananga wanasemanga ile mkono inasaidiananga ndio ina receive mingi. Sasa yeye huwa Mungu anamsaidia na receive mingi sababu anasaidiana. Kama angekuanga vile alikuwa mdogo angekuwa anataka kumambo ya kusaidiana. Mungu tu ndo anajua kwenye angekuwa lakini Mungu alimpatia hiyo heart. Jo si kila mtu anatakanga kusaidiana. Asaidia watoto si wake. Anaweza kakupiga ama atakuwe. Lakini yeye Mungu amempea heart. Ya upendo na akatuonyesha upendo. Mungu amsaidie na wenye hadi wanatuwatch. God bless you so brother yako anaitwa nani? Yule wa pili? Kevin Juma. Na wewe mwingine? Alex. Ndungu Simiu. Wasalimie sana najua wako hapa nje hawakuweza kuingia. Nungari yokite na family yothe na Nungari ni gatho muno makiria na Sunday twi hamwe. Niguo. Ndio wakihewera wa cake matron. Ni oka komitinia. Na reke ngwenda na ngwenda gukwira king'ang'a-ini. Nungari irathimo ciaku. Amen.
gutiri mundu ungiciona ire igwe ciana ici muthenya ukaria ugo na wikago massage ugo ugathiaga kuri ukwenda tondu ni wirutĩire muno makiria and it's genuine tondu twanona andu manajia thabari yo makanogera gatagati no we nduri wanaga ona indo ciendia tondu nyunga indo cianathira no ndunogaga ni taru uramenya guguo twathiururukire ri gwakiri ona moritu na riu nĩ ndũngĩte mwana Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku na akahe nginya arata magegania reke thiĩ nĩ ũndũ wa mathaa na Jackson mathaa-inĩ maitũ no mũrathimo mũno Sunday tuko pamoja na we mwĩroreri wĩ hau kanya o gothe ĩno nĩ thabarĩ ĩrabatara support mũno koguo kĩndũ gĩothe ũngĩenda na Nũngari nĩ akinyĩrĩkaga ona kũrĩa mwena wa Facebook no muone na akũhe namba yake ta mahe nuthu second namba ũheane 0729 414 310. Asante. Niguo ugienda kumwariria iyo na namba ĩyo ngimukinyira na ni anyitikaga kuria mitambo-ini yothe mundu wi diaspora mundu wi nohoti wake na tugakungwira Ngai mweri 10 December tukilaunch foundation yake na ithuĩ tukirikiriria no nyende nyambe ngumenyithie ciĩgiĩ Final Properties tondu we wakigurire kana wakinyitĩire kia ku no hote gukorwo ukinyitanira nao muthenya wa 16th December kuria ni maracokeria ngatho cia mwanya ni kwigwatira broti na makorwo magigucokeria na wendo munene muno makiria igongona rĩrĩ gakorwo mũgũnda-inĩ wao Gilgil na Gum na nĩ ũgoka wĩyoere taito yaku turumanire kaburi coke turugurie Gilgil Breeze Phase 6 nĩ gũgakorwo na discount ya project ĩno makarugurie na iheo moto ta borime nĩ ũndũ wa gũcerehekea Christmas in style na broti nĩ itigaire na special offer ya ciringi 200 ina title included na ningĩ ũngĩenda kũrĩha o kahora nĩ ciringi 250 we nawe ũngĩenda kũgũra mũgũnda mũnene kuma nuthu ĩka nginya ĩka 5 no ũrenderio ũngĩenda kwaranĩria na Final Properties nĩ ũndũ wa kũmenya ũhoro makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrũmanĩra gabũri makĩheana title goat eating and title issuing namba yao nĩ 0709 504 0709 504 504 ungekinya kuria na Ikuru ri haria Kenyatta Avenue Belpa House gorofa ya mbere na room number 2 na number 3 ni ukomona wewe Nairobi na icigirira ciakuo uguthie haria Ruiru Kihunguro CNM building gorofa ya mbere room 16 tukikiuga sherehekea Christmas na Final Properties validating your dream 16th of December magikorwo makiheana title ciao na makiruguria project yege na discount gaikorwo kwa muthenya ucio na nini kunengeria muhotani witu wa muthia besha ciake hari thini wa 137171 account name ukandika demo K na shiringi ni 99 ni shiringi 1,300 kana bonus ya shiringi 10,000 na tuna muhotani wa shiringi 1,100 ugwitwo Emma wa Kafa niwe wihotanire na bake kariya na 810 akorwo akiri muhotani wa 100,000 Kenyan shillings ni mwore wangethe jitikira ndirihere hau na tukoragwo na mundu gwitwo Maina Kihumo jamba ya kuria mwena wa Murang'a Gitanga na hwaini no aricoka tondu no nginya tutitimurane thini wa tabarĩra ya nditimurano ciehanda thaa 1:30 gakũri na njĩra ya gĩtĩo unyitanĩre nake tuterete ciĩgiĩ ũteti gũtigana thayũ wa Ngai ũtamenye kũrĩa ũtariĩ ũrorema gũkumia ũkiumagara mwathani arathime wĩra wa moko maku timu itũ yothe tũteithagĩrĩria Jackson Mushai Zack na timu yanyu yothe ngatho cia mwanya mũno makĩria Jackie na Shiro wa makeup asanteni sana tukwenda gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ tunyitanĩre na mũndũ gwĩtwo DJ Karis na Wangari nao makirekererie kodi gakwendithĩria Ngai wa Ngai ũtamenye kũrĩa ũtariĩ be safe ũrorema gũkumia tonere mũthenya wa rũciũ Ngai enda no gĩe na kiumia kĩrathime.